Kiumia kimwe thutha wa gikuo kia uria wari Prime Minister Raila Amolo Odinga, riu muruwe Raila Odinga Jr ni arikitie kwamurwo na kuhangirwo ta mutongoria wa family ya Odinga igongona-ini ria kinduire riria rihanikire kwa mucii Bondo kaunti-ini ya Siaya niguo guthinga ithenya ria baba wao. Igongona riu rikugemetio na rigakuruhania mikire na mitugo ya maundu ma kinduire ma ruriri rwa Luo hamwe nayo eta nyimbo. Kuringana na muru wa nyina na mutigaire Raila Odinga na uria nowe senator wa county ya Siaya, igongona riri ria kuhangira Raila Jr ta mutongoria wa family ni njira imwe ya kuonania wega uria utongoria wa thamio na kunengererio kuri muriu uria mukuru ona ningi iri ota njira ya kumurathima. This is a very great day for us, the fourth day, and we did that when my father Jaramogi left us, and we don't want to disregard the culture, because even in the Bible, you know, there was Isaac and Jacob. Hamwe na magongona maria matafanirio hindi iyo ni ta kwenjwo njuiri ni umwe wa shushu wao na kumunengera indo cia wathani. Aria megwikinyitie igongona-ini riu ni andu a family, andu a itura hamwe na athuri a kiama a ruriri ruu, aini a nyimbo cia kinduire aria mainire hindi ya igongona riu hatari gutigithiria, na Raila Jr aneongo na ahumbo nguo ya rua. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Dan Chege.